Kari wa itura riri ria banana na ni mukuririkana na mwaka ucio ungi finance bill yekirirwo igoti ria nyumba na riria gwathire kwariririo rigituika ati ni ria tinio na gatagati nigetha maundu macio mangi mahituke na noguo na muthenya wa ira kurekirwo kwina maundu maingi muno mahithanitio thiini wa finance bill. Kwina fuel levy ya ciringi 9 hari orita ya maguta na maguta mangi haica bururi wothe indo ciothe igiaga goro tondu maguta mahinyagiriria nginya mundu uri ukomete mochari. Riu turoiga atiriri mwahaisia maguta mwahaisia fuel levy na ciringi 9 ri indo ciothe ona iria mukweheragia igoti ona migate yo muratuhenia ni mweheria ri no ikuhaica gutire kindu gitekuhaica na biru ino tondu taikaria guku gwitu Kiambaa tutire na imani undu wa mbere ona andu aria twatwarire kuria bunge ya gibururi nigetha bakorwo magitwaririria tondu ungirora taru ndeto ino ya mugate ri mugate karari o kaundu ga kuhinga Kenya maitho nigetha Kenya maiguikane ni marehe thina maiguikane na mararamika meherie mugate meherie ndeto cia ngari nigetha gutuike ni maigua mateta ma Kenya na nimeheria maundu maria marona mangi mahinyiriria koguo na njira nguhiri ithuona tutirenda amendment ya biru ino turenda biru ino matuikia kumieheria tondu ne eringi makoretwo marehete 2023 ri bado biru iyo marehire last year ri tutire turaiganira nayo ne biru tuhinyiriirie na koguo magicoka kurehe ngi ya 2024 ri turaiga atiriri turaikaria Kiambaa biru ino ri ona tutirenda amendment by the way turenda biru ino yothe matuikia kumieheria macio nimo mateta maitu maria turi namo. Sema we are not for that finance bill, we are not for lit kabisa. Ile ingine ya 2022-23 imetufinya ya kutosha, so we are not for lit. Jitako Paul Kingara wa Wairimu ndi mutongoria guku Kiambaa turiga finance bill tutikwenda kuona finance bill hakuhe na ithue ni tondu magoti maria turariha kwa ndagika ino magoti mau ni maiganu na andu aitu ni maigite magoti macio matiguka kuhinyiriria andu aitu ciana citu itikwaga guthoma ciana citu itikwaga gwika maundu maria mangi ni undu wa kureherwo magoti ni mundu na mbeca ici ciarogotwo mbeca ici tutiracoka kuona wira uria irathie kurutana kuu na nja tondu ni moiga ni mwa impose taxi ya matumbe maria maraima na nja ri ithuĩ twita arimi ya matumbe ri kana twita arimi ya nguku ri actually na kindu kira kiratuthumbura ni riri ni irio cia nguku. Irio cia nguku is very very expensive ati mundu tha icio na wigite tukuku 10 kana tukuku 20 kuria mucii ni ukuona irio cia nguku ni iratutwara mahenya muno koguo thirikari ino twarora biru ino ya finance bill kona kuringana kuga ore maraiga ati mekurehe ni maracenjirie maundu maria mothe maracenjirie ni turona ni kugeria marageria go sneak in twara uguo no ithuĩ twi generation Z ni tugite atiriri ni turamenya uria kurathie.